Kiumia kĩa mũthia rĩrĩa Akenya marĩthagathaga gũtuithania atongoria kũgerera njĩra cia gũcuka mĩtĩ kĩroererwo na ũritũ wa mwanya nĩ anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte arĩa marona mĩhang'o yao no ĩthararie mũtaratara wa ithurano. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga ene irabu na endia a njohi maiguanĩire atĩ gũtirĩ mũrango wa kĩrabu ũkahingũrwo mũthenya wa gĩthurano nginyagia rĩrĩa ceceni cia gũcuka mĩtĩ ikahingwo. To tũrauga nĩ tũthiĩte gĩthurano-inĩ twĩ ahũri a biacara, nĩ tũrauga mũthenya ũcio nĩ tũkaumĩra ona ithuĩ tũng'ang'ane tũnyitĩrĩre arĩa makoretwo makĩtũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ tũkoretwo na mathĩna. Rĩu nĩkĩo tũrauga mũthenya ũcio tũkamũtirĩrĩra, ona mũthenya ũcio tũtikaruta wĩra wa kwendia kĩrabu tondũ nĩ tũrenda tũgĩthiĩ harĩa tũtikahĩngĩcwo. Gũtirĩ kĩrabu ona kĩmwe ithuĩ ta atongoria a business ya njohi tũgetĩkĩra gĩkorwo gĩkĩendia, tũkahinga irabu nĩgetha tumĩre ithuothe mũnyui mwendia mwene kĩrabu tũthiĩ tũkarũgamĩrĩre kura, tũgaikie kura na tũrũgamĩrĩre kura igĩtaro na tũrũgamĩrĩre atĩ ũrĩa twacagũra na wendo wa ngoro itũ atĩ nĩ ingĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ahũri a biacara ĩno marauga makoretwo makĩgerera ihinda iritũ o kuma rĩrĩa biacara ciao ciathingithirio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 hamwe na mawatho marũrũ, na ũguo marenda arĩa matungatagĩra magĩe na kanya ga kũnyita itemi gũthura atongoria arĩa makũhũra njeki rũhonge rwa wendia wa njohi. Nĩ tũraiguithanĩirie kaunti ng'ima nĩ tũkahinga mũthenya ũcio wa gĩthurano nĩgetha tũ make sure ona mũrebi ona andũ acio twandĩkĩte ona ithuĩ ene irabu tũkahinga nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twathurana, nĩ ũndũ tũrabatara ũtongoria mwega kuma national nĩ tũgathura nginya president na acio angĩ othe nĩgetha tũkorwo na ũtongoria mwega, tũtikenda mũthenya ũcio andũ makorwo marĩ arebi. Nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ wĩra-inĩ ũyũ witũ wa njohi, especially ta mawĩra maya maitũ tũhũraga, nĩ ũkoraga tũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ ma maborithi, ti macibũ, mathĩna maingĩ wakorwo nĩ governor ndũramũ access, nĩ ũrenda kũng'ang'ana at least nĩgetha mũkĩgũithĩrio license tondũ license citũ cirĩhagio goro nginya ona gũkĩra supermarket kana bengi, so twageria kũng'ang'ana hatirĩ. Tũgwetha mũndũ ũrĩa ikaraga thĩ na ithuĩ, mũndũ ũrĩa tũthikagĩrĩria nĩgetha akamenya mathĩna marĩa tũhĩtũkagĩra, nĩguo twakinya hĩndĩ ya kũnegotiate tũkũrĩha magoti atĩa, tũgakorwo tũiguanĩire nĩguo tũkarĩha magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mahinda kwa mahinda hĩndĩ ya gĩthurano kana kĩmera-inĩ kĩa mambũra, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa mahũragĩra rũhĩ ũtungata wa irabu nĩ mekoraga mateire thaha wa kũnyita itemi ithurano-inĩ kana mĩhang'o-inĩ ya bata ya gwaka bũrũri, amwe manyuĩte makerigwo na angĩ makoragwo mehotorete gũthararia cikaro cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.